Tauni-inĩ ya Waithaka gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro kũrĩa arigitani kuma thibitarĩ wa kaunti ya Nairobi wa MUTUINI mekinyĩtie gũthũrima na kũheana ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũrĩ arwaru magĩkĩrĩra na njĩra nene ũrigitani wa mĩrimũ ya maitho na mũrimũ wa TB. Ndĩnerĩ nĩ allergy umwe ndonaga kĩrĩa ndahotaga kwandĩka na sana kwĩna heho nĩguo methũaga no umwe rĩ ndahota gũthoma mũthenya no athome wega no hwaĩ-inĩ nĩ agĩka homework nĩakaga atĩ nĩagiĩkaga mũno no hena bulb no nĩahũthagĩra bado toci nĩgetha ahote kwandĩka. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ namba ya arwaru arĩa magunĩkĩte kagwetwo gũkĩria arwaru 1,200 kũrĩ arwaru aingĩ magwetetwo kwagaga gwĩkĩrĩra ũrigitani wa naihenya makĩria harĩ mathĩna ma maitho. So far nĩ tũhotete kuona almost between 1,000 and 1,200 arwaru 1,000 na 1,200 harĩ acio arwaru 400 nĩ mahotete kũheo specs cia maitho. Around 150 na 200 nĩ tũmabukĩire surgery ya maitho ĩrĩa ĩgakorwo tarĩki 21 na 22 thibitarĩ-inĩ wa MUTUINI. Maũndũ marĩa ũmũthĩ ndona maranyita andũ aingĩ nĩ kũremwo gũthoma indo ciĩ haraihu na arĩa aingĩ matirĩ ritho rĩmwe nĩ rĩũru na kwĩna thĩna wa kwaga kuona indo iria tũnini nĩ marastruggle gũthoma indo nini. Kũringana na mũrigitani wa maitho Ndagĩtarĩ Prudence Morris ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno, mĩrimũ ya njereri na allergy cia maitho nĩyo ĩhĩrĩirie mũno harĩ arwaru kũrĩa ona ciana nini itigĩtwo ũgwati-inĩ. So most of the patients they have presbyopia, that is the near reading problem, and we have the distant ones that are getting the distant glasses. The biggest number of patients you've seen have allergic conjunctivitis. We are aware that allergy is due to our environment, dusty, smoky, and most children that have allergic conjunctivitis are due to immunity. Other patients is the cataract, and we have other patients that we are referring with diabetes, retinopathy. No mũno ciana ũkoraga nĩ injury. Akorwo mwana tarĩngĩ agĩthaka cukuru nĩ ahutirio kana agĩthaka hau itũra-inĩ nĩ ahutirio. Thĩna ũngĩ ũtarĩirio kwĩhĩrĩria gũkũ nĩ thĩna wa mũrimũ wa TB ũrĩa ũgiritanĩtio na mũtugo wa ũrebi mũkĩrũku kũrĩa mũthia mũrimũ ũyũ ũtambagio na njĩra nene makĩria inyuĩro-inĩ cia njohi. Mbaa-inĩ icio andũ nĩ aingĩ na arĩa arwaru rĩ matiranina ndawa tondũ ũramwĩra anyue ndawa na atige njohi. So gũtiga njohi mara moja rĩ nĩ ngumu ti ũndũ rahisi rĩu ndangĩrĩkia ndawa nĩ ũrona TB yake gũthiĩ na mbere. Gũkĩrĩ ũguo arwaru arĩa mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ na arĩa marĩ na ndariri ciaguo makahoywo gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ kwambĩrĩria ũrigitani kũrĩa mũrimũ ũyũ ũtarĩhagio kũrigitwo na ũngĩikara ũtarigitĩtwo ũtigagwo ũrĩ ũgwati mũnene. TB ĩkoragwo no ĩhũtũkagĩrio kwĩ mũndũ ũngĩ kũhũthĩra mĩrukĩ na rĩu ũngĩgĩthiĩ ũkore cienderio-inĩ nyingĩ iria ciendagia njohi gũtikoragwo na distance na ũgakora ningĩ hygiene ya handũ hau ti njega mũno. Ũgakora mũndũ anyua na gĩkombe gĩikio maĩ-inĩ kĩa river ũguo agekĩrĩrwo mũndũ ũngĩ anyua. Nĩkĩo ũrakora cases ya TB nĩ raingĩha na andũ ningĩ rĩmwe makarega gũka kũgĩra ndawa. Ũrigitani ũyũ ũtarĩ marĩhi no ũgathiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa rũciũ gũkũ Waithaka. Harĩ Kameme TV rĩtũrako nĩ Mbatarũ wa Mwangi.